Thiĩ. Nĩ riboti ya kĩeha na kĩmako ĩrekereirio gũkũ gĩcagi gĩkĩ gĩa Kĩandarũa kĩrĩa kĩagĩire na mĩatũka mĩnene ĩrĩa yanangire mĩciĩ na mĩgũnda na ĩkoretwo ĩkiuma maĩ gũkũ andũ mĩciĩ 48 magĩthama. Thiĩ. Maabithaa a thirikari matongoretio nĩ County Commissioner wa Murang'a John Elung'ata, athimi a tĩri nĩo geologist, athimi a rĩera o gwata ngwatanĩro ya Red Cross nĩ macerete gĩcagi gĩkĩ na gwathĩrĩra aya othe mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ gũthama. Roboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũthimi wa tĩri gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ nĩwe James Kimani nĩ yagĩte kũhe aikari aya mwĩhoko wa gũcokerera ũtũũro gĩcagi-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩandarũa ona thutha wa mbura gũkĩa. Ta mĩtaro ĩyo mũrona mĩariĩ nĩ njĩra ya maĩ ĩrĩa twĩtaga maĩ marĩa maragera na gũkũ rungu magakorwo me maingĩ makagera kũu marĩte marĩa na kũu rungu rĩ ũritũ wĩ igũrũ gũkahoboka gũkathiĩ thĩ. Kimani atarĩirie atĩ gĩcagi gĩkĩ gĩothe nĩ kĩgĩte na njũĩ cirathererũka na thĩ wa tĩri na macũngĩrĩro nĩ mĩatũka ĩno ĩrĩa ĩrakoboka na tĩri kũringana na ũrĩa rũĩ rũrĩa rũrĩ na thĩ rũigana. Gũkũ akiuga tĩri wa Murang'a nĩ mũhũthũ mũno gũkuo nĩ maĩ, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ County Commissioner. Msione kwamba ni kitu cha ajabu sana kwa sababu hizo landslides hapo kwa forest zinafanyika, lakini kwa sababu watu hawapo huko hatuwezi kuona. So ardhi yetu ni ile nyepesi nyepesi, mvua ikinyesha sana iko hivyo, jua ikiwaka sana inaanza kupasuka pasuka. Ũrĩa ũrarĩ PS wa devolution Irũngũ Nyakera nĩ ahoete bunge ya bũrũri na cia county government gũtigĩrĩra nĩ ciongerera kĩgĩna gĩa kũrũmbũiya mĩtino ta ĩno rĩrĩa magũtua gũthondeka budget, kuona mĩtino ĩrĩa yumanĩte na mbura nene ĩtambũrũkĩte guothe bũrũri-inĩ. From parliament he kaũndũ kangĩkwo nĩguo ona mbeca cia disaster cikorwo cikĩongererwo nĩguo tũtigakorwo tũgĩte andũ makĩũra mĩoyo. Mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari nĩorotete atĩ kũrĩ na arĩa maregeire mĩciĩ-inĩ yao thengia wa gũkũrĩrwo maitho nĩ ũgwati ũyũ na kũmathaitha metĩkĩre gũthama, gũkũ agĩcokeria ngatho arĩa metĩkĩrĩte kũhe ũikaro aruna ao. Rekei twĩtĩkĩre o kũigua ũguo tũrerwo, mũndũ ndagaikare ũgwati-inĩ, tũgetĩkĩra gũthiĩ kũu no tũrĩme no tũtigetĩkĩre gũthiĩ gũikara kũu kũrara kũu tondũ tũtikwenda kũigua atĩ no tũte muoyo nĩ ũndũ wa mĩgũnda na nyũmba iria twĩ nacio. Nake regional manager wa ngwatanĩro ya Mũtharaba Mũtune nĩwe Gĩtonga Mugambi nĩ augĩte atĩ nĩ mekĩte ũthuthuria kũrĩa monete atĩ mĩciĩ 170 thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ ĩthũkangĩtio biũ nĩ maciaro ma mbura nene, kũrĩa thingatĩte atĩ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩeranĩirwo nĩ president gĩa ciringi birioni 1 nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ marũmbũiya andũ acio. Nĩma ũrĩa gwakĩa tiguo gũtukaga, kuona atĩ rĩu aya nĩ amwe a aikari a gũkũ Murang'a arĩa marĩkĩtie kũhutio nĩ mĩtino ĩrĩa yumanĩte na mbura nene na rĩu matuĩkĩte a kwaraga raini makĩhoya gĩa kũrĩa. Ngĩribotera Kameme TV kuma Gacharage-inĩ, Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.